Rovanpera nĩ andĩkithirie maumĩrĩra mega rũcinĩ rwa ũmũthĩ thutha wa kũrĩkia arĩ wa mbere thitĩnji-inĩ cia Hell's Gate, Osengeroni na ya Malewa, maumĩrĩra marĩa mamũtigĩte gacũmbĩrĩ-inĩ ga pointi ka mbĩtĩka ici ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mũthia. Raia ũyũ wa bũrũri wa Finland augĩte nĩ aratanya gũthiĩ na mbere akĩandĩkithagia maumĩrĩra mega thitĩnji-inĩ iria itigarĩte nĩguo ainũkie ũhotani. Yeah, it has been quite easy morning for us. We have a big lead now, so just trying to take care. Really rough condition on the stages, so not taking any risk. No, it's never in the back before you cross the finish line. Mũrunawe ũrĩa marĩ timu-inĩ ĩmwe Takamoto Katsuta nĩwe wa kerĩ mũrũgamo-inĩ wa pointi, akiuga onake nĩ aratanya gwĩka wega thitĩnji-inĩ iria itigarĩte nĩguo one kana nĩ ekũinũkia ũhotani wa gatatũ mbĩtĩka-inĩ ici. Been quite good. Not any big issue. Only one puncture in the morning. That was a bit unfortunate, but that was quite rotary stage. So yeah, but still things can happen in the afternoon. So I need to a bit watch out about the toe strokes. Adrian Formax wa M Sport Ford nĩwe ũnyitĩrĩire namba ithatũ mũrũgamo-inĩ wa pointi. O rĩrĩ mbĩtĩka ici iratanywo gũtirĩho ũmũthĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango.